Farodhi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu, andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Je, umetembea mjini Kitengela hivi karibuni? Ikiwa jibu lako ni la, jua mengi yamekupita, kwani huu ni mji unaokuwa kwa kasi zaidi kimaendeleo. Ni mji uliojengwa vyuo vikuu vingi kama KAG University, East Africa University, Uma University na vingine, pamoja na shule za kimataifa ikiwemo Oloika International School na viwanda kabambe. Na vile vile umekuwa mji unaovutia wawekezaji wa kila aina. Nasi tunakuletea Eliezeri Gardens Kitengela, mradi kutoka Hekalu Properties Limited kwa bei nafuu. Hapa ni mahali mwafaka pa kuishi kufuatia utulivu na hewa safi iliyoko. Na zaidi, mradi huu uko pamoja na shamba la Tangaza University. Ni dakika 15 peke yake kutoka Kitengela CBD na kilomita 4 kutoka Kitengela na Manga Highway pale KAG University. Ni kipimo cha 50/100 kwa shilingi milioni 1 pekee. Ulipe kwa miezi 8, deposit ni shilingi 1200 na kwa mnunuzi wa cash ni shilingi 950. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 00 2338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mureli wa Farodhi wa TV, karibu sana muthenya uyu wa umuthi haria hothe ratwirorera wi guku Kenya na nja wa bururi. Ngatho nyingi muno makiria ni gucagura gukorwo gitwirorera mahinda-ini maya. Akwa wi utuko uratwirorera kwanyu kuri utuko kwi muthenya kwi rucine kwi miaraho. Thengio ni gucagura gutwirorera. Na no wega gusubscribe thĩinĩ wa platform ĩno ya Farodhi wa TV, thĩinĩ wa channel ĩno itu subscribe nigetha maũndũ marĩa mothe tũrakurehera matikae gũkũhetũka. Na nigetha ukoragwo ri umwe gatagati ka andu arĩa marakinyĩrwo nĩ ũhoro witũ na ihenya mũno makĩria. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa Kenya. Aya magwĩkagĩrĩra terrazzo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Wĩra wao nĩ wĩkũranĩire, nĩ moe quality nĩ kuga atĩa, makwendagĩria material na oho magwĩkĩra installation. Koguo we wĩna mĩako ĩrathiĩ na mbere, we wĩna mĩako ta apartments cirathiĩ na mbere irorete kũingĩrwo, we wĩna mĩako ta flat cia gũkomborithia, ndũrĩ ũrarĩkia na nĩ ũbataire gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa stairs kana floor-inĩ kana common area kana kũrĩa igũrũ, we ũraka thibitarĩ, bengi, mũkawa,
we oraka kanitha ona kana shukuru kana petrol station na niubataire gwikirwo terazo nikwenda warie na Express Terazo Center marankitwo gukorwo mari iguru muno hari wikiri wa terazo thiini wa bururi wa Kenya na magakorwo makirutira makambuni manene nginya parastatos na rukirio gwika ni kwaria na ukuhatukira na beno gukunengereria megukurehera material na oho makunengera mafundi magwikira installation kuguo mekomba matome site nigetha moe measurements uheo quotation namba ciao cia thimu ni 0798333000 0798333000 kwena mawira maingi muno marutite na ni ukuonio mbica na videos cia uria terazo ikagirwo na uria hanaga wona yarika undu ucio gagikorwo ukiri muthaka ndakwira no macerera hari Eastern Bypass ire ya Kamakizo wahetoka RFH handu hetagwo Karuguru wahetoka RFH Hospital 300 meters nikona duka yao ningi no mahurire na namba yo ndakuhea 0798333000 gwicirio niyo njaga tondu ni bagukutaria directions kuringana na haria ungekorwo roima ndikiririe na kuria mwena wa Gitengera Dina project irarikiria hare Gitengera itagwo Eliezer Gardens iri handu hega muno tondu ihakanite na mugunda wa University ya Tagaza nigukoretwo gikuhendeto ici na project ndo kuinekirira rainekirira na ngamenyithio ni CEO ikeinekagirira offer ya Valentine iri okude irathira thiini wa British itigarite inya deposit irari 200,000 nayo offer irari ya kwenderio na milioni 1 handu ha 1.4 ugure na installment nayo cash 950 kuri British itigarite offer ni kuheano thiini wa British kwa ikono uragite kamweke ga kugura haha Gitengera haha turari uhoro wa less than 15 minutes from CBD kilomita kendo 3 kuma haria KAG University ri kilomita 5 kuma haria East Africa University ri gatagate kaindo ingi muno ingi kugwetera cie within this area ino niyo twitaga ready to settle 50 by 100 in size na thogora ucio inclusive of title deed nikwenda uka inbox go ahead details icio gwikiria video gwikiria bica wigwatira handu ngiaka mucio waku agwa kana uture kwina mai na thitima 0798008008 0798008008 wigwatire broti haha gatagate gaicio tigarite riu ningi joe mweke ugaribisha mugeni wakwa muthenya wa umuthi atagwo Elizabeth Wambui wa Macharia makore itura ria mwihoko atungataga na kanda wa Full Gospel na riu ne akire na undu angienda kwaria na ithui uria ngwenda tutege matumaitu nigetha tumuthikiririe ari no horo ndaigua ni ubataire gukorwo ukiwigua karibu sana Elizabeth. Asante. Na ngwenda wananire nigetha andu amakoigwe. Okay. Thank you muno. Hamarito makwa njitagwo Elizabeth Wambui wa Macharia na Kristo wa Ngai ni mwathani thiini wakwa na ngacokia ngatho ni gukaribishwo guku kwa barothi ni tondu maundu maria ndinamo ti makwa nie mwene na riria ngwaria ndi haha ni megukinyira andu aingi uguo ngaigua ngicokiria Ngai ngatho muthenya wa umuthi. Wow, that's good. Riu ni nani tutekuria mahinda ngwenda wingire mwe kwa mwe nigetha utuhe horo but maybe before ukiheanite tondu kire wacera guko gwitu no wega andu mamenye kwanyu niko tungataga na kanitha uriku wahonokire miaka-ini iriku ona wirore hiyo rutaga before riu tukiingirite officially. Okay. Nie gwitu guciarwo ndi Murang'a handu hetagwo Githima kuu ni kuo gwitu kuria njiarirwo. Githima ni kuria Kigumo? Kuria ni kuria Kigumo. Gwitu ne Kangari koguo Githima ni hari coco witu ukoragwo hau. Okay. Ndaigua turi akumwe. Yes. Na riu kuhonoka ni njuge hakuhonoka ndahonokire kuma ndio kairitu kanini niguo ndamenyire uhoro wa Ngai na kuma riria ndamenyire uhoro wa Ngai tutoranite thiete ona mbere ngikuranagirwo uhoro wa Ngai makiria nginyagia muthenya wa umuthi na tugakorwo twi ndugu na Ngai na nikio anginyithitie hanginyithitie ni tondu ona ndikairitu kanini ni ndaheagwo uhoro ngerwo thiwire mundu muna ngarigwo riu mugambo ucio urario raumako no ni ndaikaranirie na ndungata imwe na akinjira otoria Samueli atarirwo akinjira waigua mugambo kinyagira mugambo ucio ukaucokerithia ri ukoria kiuria hari mugambo ucio kuringana na ndurio kwiritwo ukoria kiuria na ni andeithire tondu kuma hau ni ndakorire
na ningĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũũragia kĩũria ndaigua mũgambo ũranjarĩria ngoria kĩũria na rĩu nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ndĩ nayo na ndĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ iria ngoretwo ngĩheo cia bũrũri no ngaga njĩra ĩrĩa ingĩgerera no ngacokeria Ngai ngatho gwa kahinda ndĩrakoretwo itarĩ na thimũ njega ũguo ndageria ũrĩa ingĩetha mũndũ rĩu tawe tũngĩaranĩria ũhoro ũyũ kana ingĩũka njarie ũhoro ũyũ ngakorwo ndingĩhota gũkinyĩra tondũ ndirĩ na thimũ njega no ndacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩramenya ndũmĩrĩri ici kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ ĩgũcenjia nĩ tondũ andũ no mone ta gwĩ kwega ũrĩa gũikarĩte ihinda rĩrĩ no ndũmĩrĩri iria ciothe ngoretwo ngĩheo cironania ti kwega no nĩ gũkwagĩra andũ metĩkĩra gũcokerera Ngai na reke njuge no twambe tũcokie ngatho hanini. Jehova Ngai ndĩ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe witũ nĩ ngũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa kanya gaka kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu Jehova nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ kĩgongona kĩa ma nĩ ndagũcokeria ngatho na ndauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũma nginye gũkũ kwa barũthi mũthamaki amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra ngumo na gĩtĩo Ngai ithe witũ ndoka nyihĩte magũrũ-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ o we Jehova Ngai wĩkĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wakwa ithe witũ nĩgetha ndĩmĩrekererie na nĩgetha ĩkinyĩre aingĩ Jehova Ngai na nĩgetha maigua mũgambo waku mawathĩkĩre baba ndoka harĩwe mũthamaki gũgũthaitha wĩtĩkĩre Jehova Ngai kũhũthĩra o ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ nĩ wega kĩgongona kĩa ma ngĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno Jehova Ngai ndahoya ũmĩkĩre hinya mũthamaki mwega no hingũre maitho na matũ ma andũ aingĩ nĩgetha magũcokerere na mamenye wendi waku ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo nĩ njarĩrio na kĩoneki na ngarĩrio na maandĩko na ũhoro wa kĩoneki nĩ kuonio ndonirio bũrũri wothe ũihũrĩte nduma na ngĩigua mbugĩrĩrio nene mũno kũndũ guothe na hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mbugĩrĩrio ĩyo ngĩcũthĩrĩria nyone nĩkĩ kana ũguo ona niĩ tondũ ndaigua guoya-rĩ guoya ũyũ nĩ wa kĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumire harĩa ndarĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩrwo tarora haha wona hau ndarora ũguo ngĩcũthĩrĩria na igũrũ ũguo ngĩona kĩndũ kĩnene mũno gĩatariĩ ta ndege ti ndege no gĩatariĩ ta ndege na kĩarĩ kĩnene gũkĩra ndege kĩndũ kĩu ũguo kĩageragera rĩera-inĩ gĩathire kĩhutĩtie waya ciothe cia thitima noguo kĩahutagia waya ciothe cia thitima harĩa waya icio ciagũthaga mwaki ũgakana na mwaki wakana nĩ wacinire nyũmba ciothe ngĩona nyũmba ciothe cikĩhĩa nginya makoroba marĩa manene nginya nyũmba iria cia thĩ ciothe ngĩona cikĩhĩa na hĩndĩ ĩrĩa nyũmba icio ciahĩaga andũ othe no kugĩrĩria maugagĩrĩria na o mũndũ akĩthiaga akĩgeragia kwĩhonokia na njĩra yake na nĩ harĩ handũ hakinyire ngĩona ndĩ haraihu ngĩona handũ hena kana kanini gakurumaga na kana kau harĩa karĩ karageria gũkuruma kore no gatirĩ kũndũ kangĩũrĩra ngĩũria atĩrĩrĩ no ũkũhonokia mwana ũrĩa nĩguo ndonire ndaheo mathagu na ngĩthiĩ ngĩoya kana kau tũkĩũmbũka nako ngĩrwo ta wĩrorere rĩrĩa ndarorire ngĩona rũĩ rwa thakame naruo rũĩ rũrũ rwa thakame rwarĩ andũ arĩa mageragĩra rũĩ-inĩ rũu rwa thakame rũĩ rũrũ rwathondeketwo nĩ thakame ya andũ tondũ o mũndũ arĩ na kahiũ etheca thakame ĩgaitĩka thĩ ĩgatuĩka rũĩ rĩu akagĩa na njĩra ya kũhetũkĩra ũguo ũrĩa ũtangĩethecire ndangĩagerire handũ hau na rĩrĩa ndarorire ũndũ ũcio nyitĩte kana kau ngĩihũrwo nĩ kĩeha ngĩũria atĩrĩrĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ andũ mangĩgerera tiga ĩno ya gũitĩka gũkũ gwa thakame nĩguo ndonire nderwo ũka ngĩthiĩ ndakuhĩrĩria hau andũ marũgamĩte o mũndũ etheca agathiĩ niĩ ndonire ona niĩ ndaingĩra hau no niĩ ndiarĩ na kahiũ ona ndiethecire ũguo acio methecaga nĩ maiguire ũru mũno tondũ marigirwo ũyũ rĩ auma kũ na agera kũ na ndanetheca nĩgetha agerere haha thutha ũcio ngĩthiĩ
haria riu twakinya mwisho wa barabara iyo ya Thakame ndakorire handu iguru ngona kuria ni matuine no hena iguru ringi ri haha andu aria mari kuu ri aria atongoria a kuu ni ndimite thi ingi andu aria mari thi iyo ri kana iguru riu ri makiurania atiriri uria ri oka atia guku tondu ni makiona ni ndire na siraha iria ndie thecete uria yangi methecete andu aya angi othe makimaka aria magereire rui ru no na makirwo atiriri munyitei mumuhe mumurehe haha makigeria kunyita manjohe mandware hau he anene aciao no matiahotire o hau ngigwa nderwo atiriri ndenda urore maundu mothe maria ukuona guku ni tondu kwina maundu maritu marathie na mbere ndi hau niguo ndonire ona tondu mathie kuu matinathie thayo-ini mathie kunyarirwo kunene muno tondu mahuragwo na ciraha cia mithemba yothe uguo gutire thayo mari naguo no ro hau ri mageria kunyita mandu aria maremwo ri magitigana nanie ngiona ihii ithatu ciari na marasta cikiohithanio marasta macio cigicoka igeikio ri uguo riera-ini cikirwo thiei mukagire andu angi niguo ndamakire ngiuria atiriri mwathani merwo makagire andu angi mamarehe guku na no kuhera marahero na aria me guku niguo na ndombukire ringi ngira Ngai ndeithia nginye mbere ya ihii ici ndangathiria andu ndimere atiriri kwina maroho marekererio mauitiki wa thakame nigetha andu mathire andu makue na gutire mundu wa kumahonokia riu ni ndakorire ngira Ngai andeithie nginye mbere ihii icio njire andu kwina maroho macio nigetha andu magiuka makoro maroho maria magiuka andu makoro makuranite ati kwina maroho macio wacuthirio ni timo riu mekuo tondu riu nima thiku icio urona andu mundu areyuraga akoraga nginya ciana kando noguo bururi witu muihurite thahu ni tondu no ikuo cironeka cia andu anini andu maranyitwo makaga uguo maroho macio riria marekererio mathire kuruta kana niguo wira riu maroho macio mararuta kuma hau nie ndakionire ndakinya na ndakinya riu haria ndakinyirie uguo ri ndaheirwo mandiko na ningwenda tuthome kiugo kiria ndaheirwo tondu kiugo giki ni kiratwarana na kioneki kiu kiugo kiria nguthoma gi thiini wa Zekaraya 4 thiini wa Zekaraya 4 na ni nguthoma hindi iyo muraika uria twaranagiria nake akihinduka akinjuria ni ngucokera hindi iyo muraika uria twaranagiria nake akihinduka akinjarahura ta uria mundu arahuragwo kuma toro nake akinjuria atiri niki urona na nie ngimucokeria atiri ndirona muti wa thahabu no ndirenda guthoma Zekaraya 5 yaruga yacoka thutha Zekaraya 5 thomera mwana uyu thomera Zekaraya 5 mwari wa mbiriria hau mwari wa 1 ningi ngicoka ngitira maitho na riri hau mbere yakwa ngiona ibuku ria gikunjo riombokaga riera-ini ni hau thina mbere niho nake akinjuria atiriri niki urona na ni ngimucokeria atiriri ndirona ibuku ria gikunjo riomboka riera-ini riri na uraihu wa mikono 20 na warie wa mikono 10 thoma yo ingi thiri nake akinjira atiriri giki ni kirumi kiria gigutamburuka bururi wothe nigukorwo kuringana na uria mwena umwe wario wandikitwo muicio wothe no nginya agathamio naguo mwena ucio ungi wario ukandikwo atiri uria wothe wihitaga na maheni ni agathamio tareke tukinye hau ibuku riri
ndiraria Zekaria ni kuona onire gikunjo gikiumbuka riera-ini muraika akimuria niki urona nake akimwira arona gikunjo kirombuka riera-ini nakio gikunjo kiu kiari na uraihu niki harari horo wa uraihu na warie wakio no undu ria wa kugegania ni atiriri ati thiini wa gikunjo kiu kiandikitwo tacokera hau uria gikunjo kiu kiandikitwo ndirona ibuku ria gikunjo riromboka riera-ini na uraihu wa mikono 20 na warie wa mikono 10 na akinjira atiriri giki ni kirumi kiria gigutamburuka bururi wothe nigukorwo kuringana na uria mwena umwe wario wandikitwo muico wothe no nginya agathamio naguo mwena ucio ungi wario ukandikwo atiri uria wothe wihitaga na maheni ni agathamio. Andu a Ngai ni ndenda tuthikiririe haha kana bururi witu kwina thina ni tondu wathani uria wikuo ihinda riri kana maundu maria mekuo ihinda riri nima maheni nimo maingihite nginya makanitha-ini andu mareheta na maheni andu makaiga maratungatira Ngai na tiguo kuri no kiugo kirauga atiriri ati muici wothe ni agathamio no ria wihitaga na maheni akigwetaga ritwa ria Ngai onake ni agathamio. Ungithoma muhari ucio ungi tuthomere muhari ucio ungi. Jehova mwene hinya wothe kuga atiriri ningatuma kirumi kiu nakio nigigatonya nyumba ya muici na nyumba ya uria wihitaga na maheni akigwetaga ritwa riakwa gigaikara nyumba yake na kimianange yothe kianange mbao ciayo na mahiga mayo. Arata mwathani maheni matumaga mundu araihaniririe na Ngai maheni na kana kwihita na maheni gutumaga aingi magerera ruo-ini ni tondu kiugo kia Ngai kiraiga ati andu aya mahenanagia andu aya mekaga maundu na makigwetaga ritwa ria Ngai Ngai witu araiga atiriri ati kirumi giki ni agatuma kiingire thiini wa nyumba ciao kiharaganie nyumba ciao kimamore ona thingo icio cia mahiga kirumi kiu giikarage thiini wao na kirumi kiu ni gikamanyarira andu a Ngai ndirenda kwaria uhoro wa undu wa gwitigira Ngai na njira nene ni tondu mundu uria wetigirite Ngai ndangiaria maheni mundu uria wetigirite Ngai ona ndangigeria kwihita na maheni no muthenya wa mothe turona andu maraingira makanitha-ini makaiga makeheta na maheni na ni maramenya fiu ni maheni mararia no ni ndirenda kuga atiriri Ngai arauga atiriri ni kuri na kirumi ekwerekereria kuri andu aria mahenanagia ona kuri andu aria mehetaga na ritwa ria Ngai uhoro wa maheni makauga ni Ngai kana makagiritania na Ngai na ti Ngai maratungatira. Andu a Ngai rekei turore bururi witu uria uhana ihinda riri bururi witu thaici kwina kigiriko kinene na kwina kiha kiingi ndenda kuga atiriri kiha kiria ndonirio kiihura bururi ihinda riri tukirora uguo nima niguo gutarie ndege kindu kiu ndonirio kihana ndege nima mauritu maria mari kuo na maundu maria marathie na mbere nimo maya matukomeire ithuothe bururi wothe gugakorwo gutire thayo bururi wothe no mbugiririo no kiuria ni atiriri otaria ndoririo na mugambo wa atiriri no uguthie kuhonokia mwana uria no ukurugama ni undu wa bururi witu no ungirugama auge nie ni ngurugama na mana kihoto ndwire bururi witu atumia aria marerere na kigi magiumako marere ni undu wa bururi ni tondu Ngai arauga ni kuri na kirumi arekereirie ni undu wa maheni maria maihurite bururi Ngai arauga ni kuri na kirumi arekereirie ni undu wa ndungata iria cihithaga na ritwa riake. Ni ngwenda kumwira atiriri andu a Ngai hindi iria mundu ahita na maheni akigwetaga ritwa ria Ngai
nigukorwo akoragwo anyararite Ngai ucio, akoragwo anyararite Ngai ucio, nake Ngai augaga ndangigana ugoci wake na kindu kana mundu. Angikorwo wetitherũ biũ nĩ ũĩ nĩ Ngai ũgwĩtĩte ndungata ĩno, ngĩhe ũhoro nĩ ndagurĩirio maũndũ maingĩ na nginya nĩ ndatwarirwo kanitha-inĩ, kũndũ kanitha-inĩ ngĩrwo tarora kanitha ũcio ndatwarirwo nĩ kanitha mũnene mũno na wa ndungata nene mũno, ndingĩmũgweta tondũ ti wega. Na rĩrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ũcio rĩ, hakĩrehwo magui merĩ hau mbere, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kĩgongona kĩhana. Gĩkĩhananio ta wĩyũrie kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩhananio na magui. Ta wĩyũrie Ngai, ngoro ya Ngai ĩraigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Narĩ korwo twagarũrũka, narĩ korwo wĩtĩtwo wĩ mũtungatĩri warũgama ta ũrĩa kiugo kĩrauga, narĩ korwo twetĩkĩra kwaria ma. Ngai aretha mũndũ angĩtũma atangatha na hunjie guothe, ti kwega andũ macokerere Ngai. No gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ andũ mahetwo, no andũ matirĩ maretĩkĩra kuoya ikinya rĩa gũthaitha Ngai. He rwĩmbo rwainirwo thĩinĩ wakwa o hĩndĩ ĩyo. Rwĩmbo rũrũ naruo rwainirwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Isiraeli, nĩwe wataithirie Isiraeli matũũre mengomba bũrũri ũcio. Gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo tondũ nĩ marĩte indo iria irĩ thaahu, nake Ngai akĩmarekereria thũ kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Omanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo tondũ nĩ marĩte indo iria irĩ thaahu, nake Ngai akĩmarekereria thũ kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Rwĩmbo rũu rũrauga Isiraeli nĩgetha matahwo nĩ kũrĩa marĩte indo iria irĩ thaahu, nake Ngai witũ akĩmarekereria thũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma Zakaria ĩyo, nĩ ũgũkora hau kĩanda hakĩaria ũhoro wa gĩkabũ kĩa mehia. Na gĩkabũ gĩkĩ kĩa mehia mũndũ wanja nĩwe wakunĩkĩirio ho, na wathiĩ na mbere ũkaigua hakiuga atĩrĩ nĩ mũgwĩthomera, hakauga atĩ mũndũ ũcio wanja etagwo Nyawaganu. Nyawaganu nĩ mawaganu marĩa marekwo bũrũri-inĩ. Nyawaganu nĩ maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na gĩkabũ kĩu atĩ gĩakunĩkĩtwo na ngunĩko ya kĩgera. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, mawaganu maya Ngai araria ũhoro wamo nĩ marĩkũ? Ta cothĩrĩria, nĩ kũrĩ thaĩri ĩrekĩrirwo nĩgetha mũndũrũme na mũndũrũme kana mũtumia na mũtumia ũrĩa ũngĩ makorwo makĩhana ta endwa. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, gĩkunĩko gĩkĩ kĩrarũgamĩrĩra thaĩri ĩyo ĩrekĩrirwo nĩgetha andũ maiyũrwo nĩ waganu, nĩgetha andũ marakarie Ngai, na Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ndamũthaitha andũ a Ngai, rekei tũcokerere Ngai, nĩ tondũ Ngai ndarĩ itherũ. Arauga twaga kũmũcokerera nĩma kĩrumi gĩkĩ nĩegũkĩrekereria. Kĩrumi gĩkĩ kĩaharũrũka gĩgũkora ithuĩ ithuothe bũrũri wothe, mũnini na mũnene, tũtigũkorwo na gwa kũũrĩra. Ndamũthaitha, ĩtĩkĩrai gũcokerera Ngai, ĩtĩkĩrai gũikara ta Ngai, nĩgetha Ngai witũ ahonokie bũrũri witũ. Ndamũthaitha tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩna ũgwati mũnene.
nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ matarĩ maroneka, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mahithĩkĩte. No kũrũgama, rũgame ithenya rĩa bũrũri, no kwanĩrĩra na mũgambo mũnene auge Ngai witũ ti mũkenu nĩ ũndũ wa thayũ ĩno ĩrekĩrirwo. Nĩ tondũ kũu nĩ kũruta Ngai mahĩtia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ, kiugo kiugaga mũmbire na mũhianĩre wake, no ũcio wĩna hinya wa ũmbi tiga o Ngai we mwene. No ũngĩũmba mũndũ o tiga Ngai we mwene, no ũcio ũngĩiganania na Ngai. Ndamũthaitha arata akwa na andũ a Mwathani, cokererai Ngai, cokererai Ngai. Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ, arauga wona twamũcokerera nake nĩ agũtũcokerera. Wakerĩ rwĩmbo rũu rwauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũthamaki ũcio watũmire wahĩtithirie Aisiraeli agĩtũma matahwo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, endwa Ngai gĩai na ũũgĩ, nĩ tondũ mwaria na ũũgĩ tũnyitane hamwe, tũcokanĩrĩre tũnyitane hamwe. Ngai witũ nĩ ekwĩonania, Ngai witũ nĩ ekwĩonania bũrũri ũyũ. Ciana citũ itigũkua rĩngĩ, ciana citũ itirĩũganĩragwo ta nyamũ, nĩ tondũ ithuĩ Ngai arenda tũmũcokerere. Gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩtuĩka nĩwe mũciari nĩwe wethaga na kĩrĩa etha akaigĩra mwana wake, no mwana ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka we nĩwe ũngĩetha nĩ ũndũ wa kũigĩra mũciari. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ nĩ gũcokerera Ngai, kwĩnyihĩria Ngai mũno na kwaria na ũhoro wa ma hatarĩ kwaria ũhoro wa maheni. Nĩ tondũ Ngai arakarĩtio nginya nĩ kanitha. Angĩkorwo kanitha nĩyo ĩngĩhonokia bũrũri-rĩ, na rĩu nayo kanitha yahananio, waganu ũrĩa wĩ makanitha-inĩ wahananio na magui-rĩ, ngwenda mũyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hatũrĩ andũ aitũ, nĩ hatwerekeire andũ aitũ. Ndamũthaitha ĩtĩkĩrai gũcokerera Ngai, ndamũthaitha rĩngĩ mũcokerere Ngai, nĩ tondũ Ngai ti mũkenu, na Ngai witũ wona arakara arekererie marakara make nĩ mabũrũri wothe nĩ kũũnũha. No Ngai arauga nĩ arĩ na ihinda eheanĩte rĩa andũ mamũcokerere. We ndungata wamũrĩtwo ũgaitĩrĩrio maguta nĩ Jehova, waragie ũhoro wa ma, ũtuĩke ũtheri kũrĩ andũ arĩa angĩ, no ndũgatuĩke we nĩwe wa kũhĩngithania. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa othe mehĩtaga na rĩtwa rĩa Ngai na maheni, Ngai auga nĩ kũrĩ na kĩrumi ararekereria igũrũ rĩao. Na arĩa othe maiyaga, ndĩrenda mũnyite na mũnyite wega, mũici wothe nĩ akaninwo, mũici wothe. Kiugo kĩauga kĩrumi gĩkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake, kĩharaganie nyũmba yake, kĩmĩmomore kĩmĩnine biũ, onake aninwo biũ. Ndiũĩ we ũrũgamĩte ha, ndiũĩ we Ngai akwĩhete gĩturwa kĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtetere bũrũri witũ na we no kũiya raia. Ndiũĩ Ngai akũigĩte hawe nĩgetha ũrũgamĩrĩre bũrũri wĩ wothe, nawe no kwaria na maheni, no kwĩhĩta na maheni, ona gũtirĩ gwĩtigĩra Ngai. Ndamũthaitha cokererai Ngai hau Ngai akũigĩte nĩ ũndũ wa arĩa me thutha waku, nĩgetha ũkorwo ũrĩ kĩonereria. Ndiũĩ kana we gũtarwo ta magui macio, kana we ndiũĩ gũtarwo ta ndungata ya Ngai kona ĩrĩa ĩtigĩrĩte Ngai. Ngai witũ ti mũkenu, cokererai Ngai. Ndamũthaitha mũgĩe na ũũgĩ, nĩgetha nake Ngai witũ aharũkie hinya wake ũrehe ũhotani. Aisiraeli rwĩmbo rũu rauga atĩrĩrĩ, atĩ kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, atĩ Ngai nĩamarekereirie kũrĩ thũ, no kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Mũkwenda thũ citũ citũkenerere, mũkwenda thũ citũ ciuge nĩ ciatũtoria. Ndamũthaitha mũtigetĩkĩre
nĩ ithuĩ tũrarekereria maũndũ maya moru mathiĩ na mbere. Ona theri yekĩrwo ti kuga atĩ no nginya maũndũ maya mathiĩ na mbere. Kũngĩkorwo kwĩna andũ ehokeku kũna etigĩri Ngai kũna arĩa mekũrũgama na matha kĩhoto nĩma waganu ũyũ kana theri ĩno nĩ kũninwo hinya. No ithuĩ tũkirĩte tũkerorera o maũndũ moru magĩthiĩ na mbere. Ta cũthĩrĩria wone harĩa ndonirie ũhoro wa thakame atĩ andũ methecaga nĩgetha mone njĩra ya kũgerera. Ta rorai bũrũri witũ harĩa ũrĩ thaa ici, nĩ ciana cigana cikuĩte gĩkuũ gĩa tũhũ atĩ igũrũ rĩ bũrũri kana igũrũ rĩ thayũ wa bũrũri. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Ngai, mwana nĩkĩ arĩagaĩra mũciari? Mũciari nĩwe mathaga na agacoka akagaĩra mwana. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mahanĩke? Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩte kwĩyetha, twimenye na tũrũgamĩre Ngai witũ arenda, especially rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai nĩaheanĩte wathani thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ngai nĩaheanĩte ũthamaki thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ marona tarĩ kwega, no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, thakame yaitĩkĩte bado kũrĩ ona ĩngĩ ĩgũitĩka. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thakame ĩno ĩrathiĩ kũ? Tondũ rũrĩ rũragererwo rĩ, nĩ mũigua nĩ rũrĩ rũrĩkũ rũragererwo? Thakame ya ciana citũ nĩyo ĩratũma kũgĩe na ũthamaki ũngĩ ũrehanda. Thakame ya ciana iria irakua nĩyo ĩratũma ũthamaki ũngĩ wehande. Nĩkĩ kĩratũma tũrekererie maũndũ maya mathiĩ na mbere? Nĩ tondũ we warũgama harĩa he haku na niĩ ndũgame harĩa he hakwa, ũhotani nĩ ũkuonekana. Ikuũ ici nĩ igũkinya mũthia na gũtirĩ rĩngĩ ũthamaki wa thakame ũkwĩhanda rĩngĩ. Ndamũthaitha ndũmĩrĩri ĩno reke mũkinyĩrĩre, mũhingũke maitho manyu, mũhingũke matũ manyu na mwĩtĩkĩre gwathĩkĩra mũgambo wa Jehova nĩgetha ndagakanwo nĩ marakara atũnine ithuothe, nĩ tondũ nĩwe mwene thĩ yothe ona igũrũ nĩ rĩake na gũtirĩ wĩ hinya gũkĩra Ngai. Ngai witũ nĩwe mũrũi mbara wa ma, ũguo gũtirĩ mbara Ngai atangĩrũa. Rekei tũcokerere Ngai. Andũ a Ngai, ĩtĩkĩrai gũcokerera Ngai na mwĩtĩkĩre gũcenjia. Mwĩtĩkĩre gũcenjia, Ngai witũ nĩ egwĩtĩkĩra kũrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩka. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ, na gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Rekei tũcokerere Ngai. Ndamũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndamũrehere ya gũcokerera Ngai. Arĩa mahandĩtwo mahanda itugĩ thĩinĩ wa bũrũri, ĩtĩkĩrai kũrũgama ta itugĩ nĩgetha bũrũri witũ wĩhande, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe thayũ. Mũririkane thakame yaitĩkĩte ĩrarĩ werĩ kũrĩa tĩri-inĩ, nake Ngai igũrũ nĩaharĩrĩirie gũka kũrĩrĩria thakame yaitĩkĩte tũhũ. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre gũcokerera Ngai. Cokanĩrĩrai andũ aitũ, cokanĩrĩrai mũtuĩke kĩndũ kĩmwe, mũmathe Ngai hatarĩ itherũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaranĩria ũruti wa wĩra wa Ngai. No Ngai witũ wona twamũcokerera na wona twaikara ta ũrĩa arenda, nĩma thĩna wothe nĩ ũgũthira na bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ndamũrehere. Ngai witũ amũrathime, mũgĩthikĩrĩria na mũgĩathĩka na mwĩtĩkĩre gũikara ta ũrĩa Ngai arenda. Ngai wa muoyo mũrathime, amũhe wathĩki mũingĩ na muongerere matukũ maingĩ. Shalom, shalom, shalom. Well, thank you so much mwireri wa Barothi wa Thayũ TV. Ndio kigona kimwe nguongerera gwitikania noguo Elizabeth Yoiga na ngwire nawe thikiriria rumirira oguo iga tondu oguo naguo kuri tukurikiria hau ni njui no tukuge na ihinda ringi Ngai amuhotithia tuka tukwaririe tuika tukeragia kwaria ni kwega nigetha andu makanyita njiraga andu to nginya wike oguo kwero
tondu kuri andu machuzaga kwaga kuigua kuri andu machuzaga gwika kuri andu metagirira undu hinge kuri andu metagirira marakara ma Ngai akoigana ni tweri tu ni ithio twaregire kuigua riu gwiraga you the one to choose uri ukwenda kurumirira no uma ni ati ciugo njarie no ugoka gucigua no ugoka gucithikiriria hindi okona ndu cio wahandika so thank you muno makiria Elizabeth tojo ntokwena mahinda mangi God bless you so much tukurekeria hau mureri wa Barothi wa Thayo TV nguririkanie tabarire no ekorugamirirwo ni Express Teranzo Center yaguhe namba cia cia thimu 0798 008 iyo ni no manyite ungimaga ire yao main ni 0798 333 0798 ungia kumanyita niguo kuhorera 0798 008 ukuhete cia Eliezer Gardens kule Gitengera mahurire kuhetukira 0798 kana Alfred 0706 002338 iyo ni namba ungimakinyira anytime especially kwe broti show inye itigarite nigetha uhote kwigwatira Valentine extended ya kana Valentine extended offer kuri broti show inye itigarite nigetha wigire mweke wa kwigira gafuroti kuka ready to settle ka milioni imwe. God bless you so much. Utano ima make sure wa subscribe tukahetuka gwone mamwa mama uri maria turakurehera guku. Bye bye. Ni wirigite gitengera ica ikuhi angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo riu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwina university nyanya ma estate matangitarika international schools ona itonga ciakite guku muno na nikio riu turakuruguriria Eliezer Gardens Kitengela hidino ya Valentine utuge mwendwa waku guku ni kundu ngiuka kurira ciaritaya ni kundu kuhoreru na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University no ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway uraigirira haria KAG University na riu kwina Valentine offer 50 by 100 turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8 gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terazo Center bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga Express Terazo Center bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000